tugicanjamuka njitagwo Baby Top Mogaka, Pastor Ben, Apostle Joyce na tuthiete wega. Reke tucokererie magecaini tuma ko Apostle tuma haria ha rongathioro watumia. Yes. You see muthamaki uyu ri ni aturirwo muno yes. Na ndoiga atiriri korwo macokanirie na muthamaki ri ni gai. You see no riu haha muthamaki na gitio kinene muno ni eta andu ake aria hakure amera thie imundehere rie imwira mutumia wakwo ke kugo riboti iria yacokirio kuri maderegeti-ri ni ati mama ni arega riu hari ni anyarara muthe na haha niho gwenda guteithia Apostle nigetha ndime pushi ndi murume. Yes. Muthoni reke ngwire ungicoka story ino turathomerwo ni Apostle na Apostle no atutonyia hega kwanja haria ndrenda haria hega haha njukite niho karaini karia ngugerete muthoni atumia ni maiganagira na ihenya muno. Yes. They are so fast to get into a stay comfort and zone. to get into a comfort zone. Na ningwenda kwaria mutumia uranjigua ndimwire atiriri tiga gutua kihiko nikio goal ya muturire ati wewe mutumia uhikitio kinya ni mundu wi mbeca no wikaraga urugukira singu itari muthuri wikaraga urugukira mutumia watigirwo ni muthuri wake ni wakinyire na wewe gwaku we na muthuri urathukuma ona mwina mbia atumia riria matuire kihiko ati nikio goal ya muturire ati uria wona muthaki athakite muvira afunga bao agatindiruka ni goal kahorirwo mahe kai wega uria wakoragwo naguo mwi courtship ri kongiwika kihiko-ini ukue ati hindi iyo twacemanio na wacera gwakwa wambagia kundia kuma Adamu Epo ukamiakiria kanua ta thwiti ya kamuti njitaga karemwo ni kwaria ngambaga ugaikurukania na nie githuri ugatiga waconjoria nipo ciakwa wamunyaga nginya njuiri ciakwa cia githuri na magego wirutaga na gatuthi bikito hurugite o ni wendo ugaikurukania na nie ukarikiria kiara gia kuguru ngamenya ino ni othe nona ino uyu ni we ngaigua kwi matu-ini ngakararia ino nio Jerusalemu iria aikurukite hana muhiki ugemeirio muthuri we atumia mahika immediately romance iyo igathira ngai thaici kuri mutumia nginya ungithie kuhutia uguo ona kana ono kumugarura ni wajiga uria wonetio ni maraya na we twi courtship-ini ona niwe wanyonagia maundu itoi wanyonagia meige ona niwe wanji ona warutagira nginya video ukanjira tugerie gaka na imagine yes no twakinya kihiko-ini ri ukime kegwire kiria kiratuma muthamaki etane nake mutumia ageta delegation ya tutumia twa micene ni tondu Vasiti ni amenyerete muthuri wake amemzoea usiwaizoea bwana yako muthuri ni athuire kumenyerwo na muthuri ni muno muthuri hana scientist kumenya tundu tweru o muthenya tondu ario njira-ini ya kuhingia the covenant structure of God's creation ni wira wakwa ni gwetha we nawe ri ona mutumia ndiratinda ngikwira uthie wira ikara mucii we ngenia ni muthoni kaba mutumia wakwa ngenia ikare hau ni ngwetha ngihetwo ability we ndu ikare hau nduthie thimu-ini Google cooking recipe wauma hau ri cooking recipe si Google kuma thaa 2 nginya 5 nigetha uruge haji no uruge sapa no kuma 5 nginya thaa 1 itakinyite thie Google rora mastairu rora ore ofati rora mitire anyeni rora maundu macio rora maguta maria maumite meru na perfume madiodi madu maria ndiramenya atiriri ndoka muciri taru hindi ngiri hindi ya Valentine ino irari ho
na no ngwira arume wenzangu ona we teithia mutumia waku kuhana kiria wona na kuu bara ukenda korwo wonaga marame mathaka na kuu nguo icio mekirite mugurire kiri utuku very true na akatwalk na cio kuu utuku gethie goko tauni ri ngiona kidori meta gwate maya makoragwo maya maharukagio nguo magathiririo ni ndamona madame ngiona kidami giekiritwo gakuo gatune kachungi ugikagura na kena kabura kahana riu gicungi gaka na gathuruari na gakugiri na gakugiri kamenyereri ri gakuniko gake na nduri kahana go uguo ngimenya ngikurira ni ndori ne hana uguo ri na tondu mutumia akwa ni mweru hana ndame icio ri ngimenya utuku ekuhana uguo na mathuri ni scientist akwira atiriri pastor wihurie ngiingira nduka ukigura kanyamu mera toto njohera oguo turi ngimutwarira ona ndiri ndamutwa ndanengerire nduthi kohetwo wega ngimwira he kanyamu ndane mundu wa nduthi withime ngukore nako otukori hindi ya Valentine ri ndaguthaitha gutire mutoki mutwe t-shirt na t-shirt atikurage tikurage gwakwa wina t-shirt nyoro tano fresh na mathogithi makinyite haha yani ati ukwingiraga uguo mucii gwaku ati ona mikore ngioka andu maruge njothe kuiwa mutumia waku no ororio ni andu soja wameenda na wapi tondu ria humbite atigitio helmet aumire o nduthi ngimwira hwaini ngioka wikire tu asen makoma ndirakwira ati muthuri nake ateithie mutumia ri nake ni muthuri ni ateithie mutumia nake mutumia etekere guteithia kuhana kiwoe wonaga na kubara ukeriria tondu undu ucio ni utumaga riri and then mutumia thikiriria apostle atwira wega muno atumia scientifically na creation ni mobiro na kindu gitagwo sense of hearing wira wao ni kuigua na ithuiri tuombirwo na sense of virtual sense kuona wira witu ni kuona nona kurora oguo muthoni kuona oguo ithuĩ wĩra witũ nĩ kuona na nĩkĩo igua kũrũga ndarĩra mzima thambie matũ na mahake maguta he kĩrĩa aramwĩra thambie na hake kĩ maguta na hake maguta wĩra witũ nĩ kuona mũtumia ona mũngĩhĩtania umwire ona thio umuthakire tu umwire njega mutumia kwa jorore ngari twari ake na maita meri Glado yogwetwo Gladys withio etirani ugo afurite hau mwira ngai uma ni Glado ndona na nyone mwasuce kana mutihiteirie mwire ngai Glado ngai onoreire gwakwa ngai kiu ni kiero ngai ona mutumia nyito munye dikweta wana no tia nwe ohitagiria tondu we ombetwo igwe na ni riu ni onyone mutungatiri mugima uratongoria ndo ngirinya bypass mutumia wakwa no ahitirie njuke ndakarite nyingire bedroom njikare thi aingire bedroom arute nguo nyanjie kumuherera na niwe akuhititie uguo niguo mutumia ni tondu ni ndona ni ndarahuka hindi yo ndiramuherera ngimwiraga ndienda tuhitanagia uguo turahitania hindi yo ndiramwira uguo ri ndiramemania na guoko ndimuhurie guoko uria tunyeni ambe atue kiondo kigima ya tunyeni tondu tumbitwo ithuĩ tuone so as a woman korwo faciti ari mugi angaiguire aya makimwira muthamaki ni aragwita acoke oke muthamaki tu one na arume aria mari hau mone acoke amwire atiriri
na hena atumia mena haha reke ndĩohore inyuĩ na mbere na wĩre nderegete atiriri hi guys, thank you so much for joining King the King. Tondu muthamaki endaga o mutumia oke akindere akindere atende muthaka nĩ muka na akindere ritwa rĩrĩ imagine ukirathuri acio mokite atiriri as you enjoy the King's party my husband kiugo kiu kiu tu ndagwara kiu nĩ gĩkoragwo kĩiganĩte tondu nĩ kĩwonaga nginya kanitha-inĩ athuri nĩ mendaga mutumia arũgama kũruta wĩira auge mwathani arogocwo Jesu arokumio nĩ honokete ngenda Ngai njĩtagwo Gladys Muthoni wa muthuri ũyũ no iba kiugo kĩu tu wa muthuri ũcio agaetia nyama kwa njagi kuga tu wa muthuri ũyũ nĩ kũiganĩte ũgũrũ na goko wĩ muoyo na nĩ ũhikĩte na ndũrĩ waracĩrio anjia gwĩciria nĩkĩ ũtekaga nĩ kũiganĩte tu ũgũrũ o ta ũrĩa mutumia nake mũngĩthi nake handũ ũmũ-introduce na tia kũmwĩta mama wakwa ũyũ nĩwe uthi tũkuga atĩrĩrĩ praise the name of the Lord. Amen. My name's Pastor Ben. Yes. I am born again. Yes. And I love Jesus Christ. Yes. I am married Yes. to a very beautiful woman. Ũgakĩra kĩbĩci No, ũcio he handũ wĩinainagia mwĩrĩ-inĩ nyeni kuaga nyeni cianjagia kũinaina tutarĩ kemwĩrĩ tuta cia nyeni kwaga kũmenyerana rĩ that point of recognition Yes. nĩ ya bata mũno ona no ko mũthamaki ũrendaga ũndũ ũngĩ endaga tu mũtumia wake acomoke oneke tu Muthoni oneke tu tondu andu arume thikũ ici tutirenda maũndũ maingĩ turenda tu mutumia arugame ithenya rĩake ta imagine Muthoni we for example tondu athuri a twĩnao thaa ici amwe nigetha maigĩrĩre irio ciao metha igũrũ mararuta nginya mawĩra me ũgwati muthuri ũcio arenda akinya muciĩ aheo thayũ kuoywo maguta macanjũ na rĩrĩa mwendanaga na gũkũ bara rĩ maũndũ macio mothe nĩ mekaga watũragia tũguta kĩbeti watũragia maguta kĩbeti mwacemania kũmũkanda makano ũkanyita gũkũ ng'ong'o ũgakanda weka atĩa rĩu ũcio no atuĩkire wana tondũ waingĩririe goal wakĩhikire mũbira nĩ waingĩrire na watumia nĩ makinyaga na ihenya comfort zone-inĩ ona I got married what else Yes, I don't care. ona mwacemania gĩtate ona mwacemania gĩtate mũkĩranaga ekũnyingata na ciana igĩrĩ atũtware ngũthiĩ kũ reke ngwĩre Muthoni no ũtũre na nĩ nderire andũ hĩndĩ ngĩrarĩ na semina kũrĩa Gĩthũngũri ngĩmera atĩrĩrĩ na apostle no ekĩre wĩira ũguo yes we no ũkorwo twĩ nawe nyũmba no wendo wa ngoro yakwa wĩ warubaga nĩguo na no numie ngari thiĩ kuo ndũyũ tu ama ndagĩka maingĩ nginya warubaga nginye kuo thaa mũgwanja cia mũthenya na by thaa ithatũ ũkorwo nyũmba we ũranyona horerete hau ũguo atĩ nĩ karimũ ciana ciumire rũrĩrĩ rũrekereirio rũrĩrĩ warubaga niĩ ndĩ gũkũ eni tondu andũ arĩa matwetereire mara take advantage ya maundu maria matarekwo ni good wife na Ngai Muthoni no ukore muthuri gwaku no wi muthaka na maguru na ki na githuri na ki na ugukorwo wi muthaka no ukore muthuri waku gwaka mundu kendagia nyeni agiteire kuo apakete V8 yanyu amehithite na kandika kamundu kamirora akametiga Garden City akoya nduthi akaingĩra njatha-inĩ yes akaingĩra gĩthogoro gĩkĩ wonaga atigĩte ngari yanyu atĩ ona wa mĩcaci ũramĩona Garden City yes no muthuri waku mundu wĩ mbia mũthomu mundu wĩ hakiri ciake ũkaiguaga ena gũkũ gwaka iritu gakeraga nyeni ũguo kana kahihagia mbembe tondu atonya kuo maundu marĩa arekwo ona we ũngĩtonya kanyũmba kau o rĩmwe ũngĩra mũirĩtu ũcio ndirĩ na ũru nawe no cokania ithe wa Njoroge ũrĩa akoragwo muthuri waku akonjetwo akana tarĩ mwana araheo through normal way tondu mũtwe wake nĩguo umĩire na gũkũ ũkera kairĩtu ndirĩ na ũru nawe no mũcokanie
tondu akiingira kuu eragwo atiriri tumai ni tuhiu twa gwithamba ona gakima ni ngurugite ona nie ndirindi ukwenda kwambiriria nao na riu kuria kungi ugire ati mena haria thutha na kamati umuhutirio guo akura ni achana na mimi niko na headache niko na headache kumaringaga na igokora kare karaguthondeka na we muni kau ni kugu muramba kweria plus no reke njuri atiriri Apostle Joyce rungathio ruru rumite ku what's the problem hari angi maranyandikira tashiro wa mucaira njira atiriri ati hemo matari angathia no mena andu meragwo ati ya rwanio ikuaga na rwanio gutiagaga ewe mwe you see ewe mwe ri ndiagaga ciana korwo kuo andu othe hena not original ri fake ndiagaga gukorwo ho no ri watumia ari aingiri na nikio rona ihiko cirehete thino otogo Pastor Ben aroiga atumia ni maremirwo ni guikara position ine yao riu muthamaki hato guthomaga ri akita kamati yake aria mamutaraga akimira tondu ngoro yakwa ina ruo ruingi muno ri undu uyu ni atia mwega ni atia njagirirwo ni gwika kamati akimwira atiriri mama ni ari preso ate ni ari preso atire no ndungi kamati o iria ari nayo ya mutaraga ikimwira mama ni akwi atia ni ari preso imagine atumia methirwo ni 180 provinces Pastor Ben methirwo 180 provinces tuthirange tuothe muthuri guo ri utura hana super highway na no uretia you see etheirwo gathirange etheirwo gacao no kira kiratuma muthamaki uyu atuike sorted kanyita muthamaki uyu aratuika sorted niki na ndenda uthikiriria ha muthoni muthamaki uyu aratuika sorted tondu no igwa apostle acokera maita maigana meri agita ndwaria mamutaraga Nwanyita auma na delegation egwitite ya kuganithia mutumia uyu eyo ne akuganithia na kuhura sherehe no despite gukona andu akuhura sherehe ri akuria wa Whiskey River ena andu angi mamutaraga na nikio wonaga refi matamomokaga no no wonaga Kristiano maramomoka Ndanyita andu ni maregire kugia na ndundu ya advisors hindi no muthamaki aretirwo andu akomu advice ri na capacity ri ena njege cia tumia irarugira irio thutha wa nyumba marahagira githeri na ku thutha wa nyumba Nwanyita taru ucio wa kwandikira ri arauga amwe no ahuthira kigo amwe atumia kiria mekaga they have a very long trail ya guthukania na reke ndimwe ya atumia riria wacomora thiri ya gwaku nanja ni koyo ni thu na thu ni gatengera nayo negatengera nayo anu oka luzi negatengera kinya na muthuri tondu mwathie gitati kou nikuo micii yanyu ithukagira na tumiere urathi haria ukauga kwa mutumia omwe haria ena kiha muno tondu muri aikari gutiri ni mutaragia muri aika ta imagine nie Geci Aisha Jackie wa Mukira wa Aifa na Mamiho MC Waithira na MC Waithira ni ate mutangiuga na Wanjiru wacege Nwanyita ate mutangiaria atumia moikarathi no igua nginya mutumia ungi akiuga ni gwakwa ri ni uranyonete ndikaragio ni undu ungi ndikara to ndagiciarire na mbia na ni akirengire kiande no ni uriri ni aremi ni keite mwire o hau waririo guo ni okwirwo ni ungi ni ndebangire ni muonaga ndigara ngari ngathi na nduthi mweciragia thiaga ku kau kamwana ka nduthi kau ndingĩtiga ndumberi ngicoka muthuri akiingira nyumba nyonaga hiana giko nyonaga iyo takataka ona nimeranaga moe nginya turunjingi turia tutwara gwa atumia ahiku service mutumia hanire mutoka Nwanyita na kiongere mutumia omukegu hau ri akauga ngai kwanyu niguo kuhanaga nie gwakwa nginya ni kuranjuraga gwakwa gwi sawa nie ni kuranjuraga ni tuagwo nginya iria itari nguru ngai nie nginya ni kuranjuraga ndimuturagiria nginya maru atigana nani hindi iria wario guo nake wakirumba ni ya point
na nginya muthuri uragathiririo ri ni sura personal etagwo panyabuku no ekwohio voice ekwohio voice igaga thimu Joel Mushembe sasa situsimame for coffee mutumia arakirutire thirinja Yes. mutumia korwo wacemanirie na karungo kira konie kwirutaniria wathe ti kwiremwo oreire ku kira nako koko kageria gugacokaniriria thi hanjeri wa uji koere njugu weonaga Tigagucambia ni gathing'athinge tu kario gaku tondu marriage ni decision ni utangiugukwo we nawe Ngai akurathimire na itingari rima nario kahora arahota rime utuku kundu utaronwo tondu weranira miatu ogokora ndiri uki ethoirwo tene ukena thiko igiri ukaigua kiama kia wa kirumba ri nikiratukanire jakire jakire ena musina accused na ni mutumia wa musina marutira tha ciao ndeto icio sometimes wona wa hikari try to get a wise counsel yes gutire mundu tari mageca no ni kuri mundu mwegega afadhali ungikwira muthoni gacira kau uragera ri tikega ndirona geke nyihia muhahi number 2 geria muno kwaga kumenyera muthuri waku yekwire muthoni pride ya mundurume taru ureciria taru korwo uhikitie apostle ukamuigua haha kiaria ri ungiraigua ta we nyumba one ungiraigua ati mutumia mugi ni thumbe ogemu hari murume hari mutumia wetagwo Abigail mandiko-inĩ maya turathoma murumeri na ndigenda mwage kunjira no uyu gathirange wethirwo banjo nĩ rarehwo banjo ĩroka ndakwĩra we ũreciria wĩ sawa atĩ tondũ wĩna na thutha mwega atĩ tondũ wĩna ciero njega ũngĩrũka gwaku ũguo wĩirĩrie nĩguo ngĩmenya nĩ kũrĩ angĩ mokaga matuĩte matua ma gũikara matuĩte matua mundu utarenda kumenya kana gutwarwo mugunda kana ekwirwo ngurogo ni atwara na gambuti kuri mokaga matuĩte matua mwacemania na ũrĩa warĩ ithe wa ciana ciaku ndangĩcorera cuguri nawe na ciana icio aciarĩte ndegũtiganĩria rĩu ona we ũrĩgeragia gwetha attention yake ikarema na ciana ikarema tondu agwanja arakorwo akarigwo ona ndarutĩte kũhinya mwathani wa kũhikia ngĩma arora haha ũrĩa ararorwo arora haha ũrĩa igĩtwo we nginya wamũrutagĩra mamĩbuto mangĩ atĩ ndakerirĩrio na gũkũ nginya wĩragwo nĩ atumia rĩngĩ rĩu ũhumbaga ithe wa niki atĩa nĩ kũruta ĩrĩa mĩũru aya akĩrigwo atumia mekaga thikũ ici mũthuri arutagĩrwo gĩcati akahana tekĩra gĩthita kĩrĩa gitũ gĩa kũruta mitha nakĩo mũbuto kĩramũhuruta we mwene na maratũ na mutumia wala muthuri ucio koneka muthika ngihumbo gakagire mutumia no augaga ni ndimũrutanagĩria macio ndakerirĩrio kairitu gagoka ngaiga kamucenjeria wardrobe muthuri arugama ũguo erora hĩndĩ ĩrĩa Abigail amenyire mũrume nĩ aruma mũthamaki Daudi akĩruma mũthamaki Daudi Abigail muthuri wa Abigail amurumari Abigail akimenya haha nie hikĩire kĩrimũ tondu na atumia amwe maratũthikĩrĩria haha mahikĩtio nĩ amwe nĩ mahikĩtio nĩ irimũ na reasoning ya muthuri waku na yaku nĩ different we nĩ wabati gũthoma ndahikĩire kĩrimũ ũkĩhandũ o ũrĩa mandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ kua kĩrimũ ona ũrimũ wakĩo Abigail agĩthiĩ kwĩ Daudi akĩmwĩra mũthamaki ndoka tondu ni wa mbere gumbũrĩre ndahikirio nĩ kĩrimũ biũ kĩiguĩre tha ndũgakĩnine no tũnine ithuĩ nyũmba yake nĩ tondu wa Abigail Ngai akĩrekera mũthuri wa Abigail na gwaikaranga rĩ Daudi nĩonire atĩrĩrĩ Daudi nĩonire gĩkĩ nĩ kĩrimũ
Akehikia Abigaili Daudi. Wacha bado kama igatire Pastor Ben. Abigaili agithia kigwa magoro-ini ma Daudi. Akigwa magoro-ini. Weta njira atiriri ukorete mundurume okagwa magoro-ini make. Magoro-ini ni kike. Nomenya gweta magoro ri. We amba mugongo ri urikitie. Magethambio. Riu ingiona we wakiruba taru ugituria maruha mbere yakwa ri. Nyone uria we banga. Nyone ni nie ndirambata kinungi. No ri uranemera ri. Aturitie maru ni kuharuka kangoco ri. We ungithie ku. Mandiko marauga atiri apostle. Hindi mwe Daudi akirekania. Agitumana na mbarathi. Abigaili agikuo na iritu ake eri. Ate tiga we aroga ndungihikana mwana omwe. Daudi amuhikirie neri. ate Mutumia mugi ndungirora uria akuanitie maundu. Mutumia mugi ni atuikaga rescued. yes Andu nginya ni monaga atiriri mutumia ni mugi no tondu hikirwo ni kirimu o no ndi mutunyane ma na ndoraga nginya ciana iria nacio ona korwo ni ithathatũ ta ciakothe mandiko thogora wa mutumia mugi ndungigerekanio na kindu. atumia ni mohige Wanyita Abigaili ahikirio ni Daudi. Daudi arori akiona atiriri ai mundu anyinamirira na gwe na shepu ni gwe sawa ena ciana igiri no githuri-ini gia kana ka 8 mundu ina njwiri akimira arakomia na thutha mangai ingi mutumithia saruni uyu kwe mutumia orora gokona atiriri o angithambio ni mwega uyu ingi athambie uyu ona ingira andu ni ari ciana mundu ekagira ciana mathabu we mundurume ni kai taru we uguo koragwo hana ri ni hatharire ku mundurume angithie na kiheyaku kirorete kwera hau muri mundu ekarete kuruha mundu eka mathabu akona giki aru agithe gitiathie tutiwona nyina ugeka mathabu make okona atiriri kaba ndimuhikie na ciana iria ikehera ndigwo na ugi uyu mundu ndahikagia kiga yes ahikagia hakiri icio ugi ucio tondu kuri mundu mukonge kunyita uguo muthoni mangai mume thina-ini mutonge na kuri ungi kunyita we iguru uhoyage andu gia kuria andu matire mona uguo manona mutumia ombitwo ari ugi wa mundurume nona mundurume ateciragia ni mutumia umwiciragiria hindi iria Daudi onire uria Abigaili behave akimenya uyu niguo muthemba dire uria nyendaga riu reke wone ni ho apostle ndenda tutware Habasiti matura igana rimwe ria 80 yes gugituika gutikagerie gwetho wa kirumba Gugetho wa kirumba kemenyithia ni turetha iretu mahano neno nio onda ya muthamaki aria maretha iretu matura igana rimwe ria 8 mandikirwo nginya list akorwo hano wa mbere mzima mundu thambeirie kuruga wakeri tinjo ici wa mama wa gatatu na akandikwo woi wakerubo na ndakaririo makirwo ethai kwambia muthoni wa wanja tuthamburi tuu makirwo methe tuthirange nigakuoneka apostle andiko makiri ho tutithuke turore apostle tuthomere hau ongithie na mbere tondu mandiko maya mecama muno wakiruba ri muigaga muthamaki akirwo atiriri etha toire gwethwo tuiretu turia tuthirange tuke tuthondekwo miaka iganona no tarora mundu gwitwo Esther ari na thiri ari angi matari okiri akiuria uria wamuthondekaga atiriri muthamaki akenagio niki endaga atia aingi ni wega na kunyemeria sister cia muthuri waku ukamuria endaga atia inyu agikura ri tondu reke ngwire inyu atumia ni muri courage tamenya amurutaga ku ati muthono tucemanie nayo muthi ngugurire nguara na igiri
tukisi ndagika ithatũ hau fall na ũhikĩre rũciũ na ndũĩ kana gwitũ nĩ tũgũrũka mweri wa 8 one hĩndĩ ya mbura hĩndĩ ya heho mũthamaki akiuga etherwo na nĩ magũgĩethwo guo Pastor Ben aroiga airĩtu makĩrehwo kĩhĩri na makĩanjia gũthondekwo kũhakwo maguta kũhe irio iria njega rĩu airĩtu arĩa angĩ marĩ kũu nĩgetha tondũ atĩ nĩ tũthirange marĩe na manyue no Esteri o kĩũndũ kĩa mbere acemire ũrĩa wamũroraga akĩmwĩra he thiri ya mũthamaki he thiri endaga atia marenda gũte mũtumia ũrĩa warũng'athio ona ndarĩ handũ hangĩ agwetagwo Bibilia-inĩ Pastor Ben ndarĩ handũ hangĩ ũcio nĩ ateirwo tene Esteri akĩrwo Esteri akĩũria koguo atumia tageragia kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkenagia mũthuri wakwa nĩkĩ gĩkenagia nĩkĩ ingĩmwĩka kĩndũ kĩerwo akene tondũ atumia ũguo Pastor Ben ekugaga mamenyera thuri mationaga ũndũ mwerũ ona ndigua atĩ matiũkĩraga kũmahiũhĩria na kĩhiko kĩhana na makamahe cabi moka mehingũrĩre tiga cabi karĩa igana maigua mũrũme nĩ aingĩra parking rĩu ndakwĩra rĩrĩ from a man perspective na nĩ ndakena apostle akĩrũnga atumia na nĩ ngaheana feeling yes ya thuri karĩa igana maigua nũĩ mũthoni ona rĩrĩa ũkahika rĩu wega wega nĩ ũndũ tũramenya tichini ya maji ti ũru wĩikaraga kũhanga kidogo ona korwo no weri wĩumĩrie hĩndĩ ĩrĩa agakũhikia officially never ever ask your husband utakula tamaka muigire hau ireme na nikio njiraga atumia akiri undu muhuthu kari utindo gya kijiko ndugure hot dish uikie tu irio tu uikire tu irio hau hot dish iguciga cie hiyo nwanyita iguciga cie hiyo athuri ni mathuire muno kurio ciuria cia maundu maria mabatie gwikirwo kokwenda gwikirwo kumwikira atia nwanyita ona hindi no yakinya ya wendo ri tiga kwenda we etie ate no mufatari ona rimwe mugie na nĩ tũrĩ abatari kũrĩ arũme ithuĩ atumia tũrĩ abatari kũrĩ arũme yani tiga kũreka we akũrie ĩone tondũ ingĩ mũthuri ũcio ainũka beaten up ainũka ena mawandu maingĩ arumĩtwo wĩra-inĩ agekwo borithi cia mũnyita ta 10 cia nĩ ndereba ya matatũ mũndũ ũcio nginya nĩ etwo nĩ aingira kamuri ate amwe mandikitwo ni atumia wenzenu no mutumia ucio nera muthuri waku akiuma aiga matatu the amwira ici ni mbeca cio ware we nduri haki arumwo ni mutumia mwenzake azoke ni undu wa submission ya guita thithi no murieri ningi akinya mucio muthinikani one kuria mundu afati kwamukira wendo ni muci ati wendo re feelings ya muthuri waku we no uririo ni gibindi gya TV no ndungirira muthuri waku nikite kuguru ni nduthi ni no wakorwo hau niki kirakuriria moka haha mamuoya mathi haria mamuhura rithathi ithatu abugi urarerio ni gibindi gya TV no muthuri waku no ke unikite kuguru umwire woinerwo kwa maraya kunerwo kwa hiki no ndamenyaga Ngai ni akunyitira nĩndanyitirwo nĩ kwĩgagũra gatacai wĩna kũgũrũ kune kwe mũndũrũme rĩ he maũndũ merĩ mũtamenyaga niĩ rĩ ndaciarirwo nĩ mũtumia ngĩrerwo nĩ mũtumia mami niwe wathambagia affection ya mutumia anyambirie ndikana she's your first girlfriend she's my girlfriend first girlfriend mami na gatambaya gake ri athambagia uguo na thabuni agatonyia nginya guko gatagati ga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ rĩu niĩ ndinanja kũhutia thaici actually ni mwĩrĩ tutakana ndicete ndire kũhutia ndanjire kũhutia na mami yes true nili ndarwa na mathi
ugithugwo agithugua ri mami atonyagia nginya moko make ciga-ini ciakwa cia thiri uria maguru ukwa goko guo githura igatagati hati andu mami atari ahutia na ena hindi yo nginya riri miatoka maguru agacoka rimwe akanjoya akoya karuguoya ka nguku ni kuruta gikoma mato ona feeling iyo no uria ndari munini akaruta gikoma tu so ni ndamenyerire uguo kuma tene no ngakinya handu ngamera njuire cia njegeke ngamera njuire guku githuri na nda ngarua riu ndingithambio ringi ni mami nikio njethaga mutumia ariplace mami ni wona riu uria mami anjikaga ri uyu we ithenya riu kuria mami guothe ahunguraga nake uyu ahungure na akirie true ahungure na akirie atige kungathia nwanyita ahungure na akirie nawe muthoni wikaire tukanini ri ugiaga affection ya baba wanyu kuma bikana affection ino ni riri baba wanyu ri no kuguragira nguo no urehaga irio kwanyu mukaria ndahuraga ta mami position yanyu ri yaku hari baba wanyu ri security protection provider care na nikio ukinyaga handu riu wakinyia miaka ukamera nyondo ukaumia ciga iria cigutua mutumia ukaigua riu baba wanyu ndangikuoya akuigire ciero-ini ciake uria akuoyaga agakuigirira ciero-ini ciake auma wira baba wanyu ndangigukua bibi ndege wina padi nwanyita atisema na kiruba aukuete wefa mwana aukuete atwefa mwana riu nawe ri nikio wethaga mundurume atuike muthuri waku ariplace baba wanyu nwanyita ariplace baba wanyu akuoyage maundu maria mothe baba wanyu atangigwika ri riu nake agwikage riu ungithi wage kaundu ona kau kamwe partner-ini waku kihiko kianjagia kugia mageca gikanjia kuboa ucoke riu ngai nyingi uria woya areretwo ona atumia muthikiririe uria murarera airitu anyu ni kurandita maini kuria mukamaneana ukore ucio thaburia yanjia murango-ini njogo erekeirio ri wanyu iguru ngukwerekeirio ri wanyu iguru ati you know he maundu maputaga mundu off ati gwaku riri wi haha kianda ri maguru-ini ri ni mboco hure na mbembe na itangiraniria mai kuma na nja rigatonyia nyumba nigi uriri wanyu ri nduri na mubango witikiirwo ni micuma ndui to nginya mukorwo muri atongu kamubango hata na muhu thambia kioro kihu hata na kihato ndue mai ma ng'ombe na munyu tunyorokie ka bedroom kanyu igatwirwo na mubango ati muthuri one haria hura nguo ici ati muthuri haria mugitua nyeni aragwirwo ni kiondo kina irenge kana uranyita na muthuri o ucio na twenda ndagika igiri ucio auma hau atonye gwa ciru wamba abania na maraci murango-ini kariri ga ciru karitwo na ni ka 2 by 1 karitwo wega gakiria tuciti tutheru no kanya tukarwo nuthu na tupiro tukaigwo haria haha thiri hena tutari aigite tumegeka tungi tuguragwo nginya twa mutumba twa komi akaiya tumasando ma maburuta nona mathondwe metagwo mathondwe ni mwaigite hau na ni mwithambu haria ni ka bed sitter koro gathondeketwe gakena tissue kena nginya ona tugatheti na kinya tunyamu tutu warikia gwiteithia koro kanunguke yani warora kamubango tuino tubangitwo wega atumia ni mathere acoke riu kariri-ini kau ri muthuri erekererio ero riu ndi haha tondu waku na wewe haha ni tondu waku wewe umwitaga kiambuthi kuria retwo mash ati mwitaga kiambuthi ira kometa kugwiro ni kiondo kia irenge ndakwira acoka gwaku mau ni maheni macio ni maheni undu uria ngwira atumia ukihinga tigai kumenyera
institution ino niwe gukwire gikeno gyaku giothe nginya ugakua ma you'll never get happiness. Yes. Whether so rich no retweka ronire, whether so educated no retweka ronire. Yes. Ahe mutumia apostle uragiite murume guka wa murume arakua murume aramwira riu niria kinya ihinda irega tutigane mutumia aramuri turatigana niki aramwira muhunjia twirire nginya gikuo gĩgakata gĩkamutigitha no ndaugire nĩ kĩau guka nĩ akua ũkĩraumagare nĩ ũrĩa mũgiĩte kugiana Apostle Higa. Yes. Gwĩciria nĩ tũgathiĩ na mbere nĩgetha rĩrĩ. No nginya tũrĩkie ũhoro ũyũ. Tũrĩkie ũhoro wa gathirange gaka. No rĩa gacokire. Ona he andũ ndathoma Pastor Ben yuga nĩ verse 19. Ta makawatho ũgĩcenjio. Gũgĩtuĩka varsity. Ndakanoneke hakuhĩ na mũthamaki. Ati watho ũgĩcenjio. Tondũ ũcio mũthamaki witũ ũngĩona arĩ wega rĩ. Yes. Ruta watho. Ati varsity ndakanoneke mbere ya mũthamaki rĩngĩ. Athana atĩ watho ũcio wandĩkwo mawatho-inĩ ma Perisia na media nĩgetha ndakanagarũrwo na ũcarie mũtumia ũngĩ mwega atuĩke queen handũ hake. Kwisha. Na tiga ũguo watho ũkĩmenyithanio verse 20. Watho ũkĩmenyithanio. Katiba ĩgĩcenjio. Ũrece nĩ athuri igana mangĩenda mareherwo virgin na watho cenjio. Kabanjo ĩtumũrĩire. Higa to be continued. To be continued. Yes. Na njuge o ũguo Pastor Ben yoiga. Yes. Atumia nĩ tũtige kũmenyera ihiko. Tũtige kũmenyera athuri aitũ. Tondũ kĩhiko rĩ njuga kĩhana COVID. New cases every day. New cases every day. Yes. Ũmũthĩ mũthuri oko ona we oko tũkenia athuri nĩgetha kĩhiko rĩ gĩkĩrũgame. Wow. Tũgũkinyia hau. Yes. Negatho. Thank you so much, Apostle Pastor Ben. Thank you so much, Apostle Joyce. Yes. Ben ya pastor. Aandĩke next Tuesday. Tũrekerere nĩgetha tũigue cia thuri. Cia thuri. Arũme nao tũigue nao mathiĩte atĩa. Yes. Thaa 7 tigarĩtie ndagĩka 3.